Pillars TV, Murata wa Ngai. Twakũnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti.
ni Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kĩama we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we Ngai kĩgongona kĩrĩa Ngai wakwa mwathani wakwa ũrĩ thĩinĩ wakĩo, nĩkĩo ũtwamũrire tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wakĩo, gĩothingu na ũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ ũhotithagia andũ aku kũrũgama, tũhotithie kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Tondũ nĩ ũhotithagia andũ aku gũtua matua mega, tũhotithie no tũhe matua mega mũthamaki wa thamaki, kũhota gũtua matua mega kiugo-inĩ gĩaku. Na tondũ nĩ wĩkĩraga andũ aku ũrũme, Jehova twetereire ũrũme mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ twaranaga na andũ aku, twarana na ithuĩ nĩ tondũ tũtiĩtorio rũgendo-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai ũhoti witũ. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndetie ũgitĩri waku mwathani, ũmenyereri waku, ndeganĩte na maroho mothe ma Saitani, ona mĩbango yothe ĩbangagwo nĩ ago na aragũri, ona ikuũ ciothe ciathagĩrĩrio kũrĩ andũ aku, ndeganĩte nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũru wothe wathagĩrĩrio kũrĩ ithuĩ, nĩ tũreganĩte naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrimũ yothe yathagĩrĩrio kũrĩ ithuĩ, nĩ tũreganĩte nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ikuũ ciothe ciathagĩrĩrio kũrĩ ithuĩ, tũciregeire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ moko-inĩ maku mwathani, tũĩ we nĩwe Ngai witũ, tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ, na tũĩ we nĩwe thayũ witũ, nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, twarana hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ rĩaku. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ, wega na ũtugi wa Ngai witũ ũkanjigana, na ngehoka Ngai, ngehoka Jesũ mũrĩithi, ngehoka Jesũ mũhonokania, Jesũ mũhonania, muohorani, ũyũ ũrĩ tha nyingĩ, niwe ndĩhokete maũndũ-inĩ makwa mothe. Mwathani arogocwo. We ũhana atĩa o harĩa ũrĩ? Nĩ njũĩ aingĩ aitũ rĩ, kwao kũrĩ ũtheri, na aingĩ aitũ rĩ, gwitũ kũrĩ nduma, tondũ nĩ gũkĩa kũrakĩa. No nduma na ũtheri nĩ cia Ngai, na nĩwe ũĩ thito ĩrĩa acigaga, na nĩwe ũĩ thito ĩrĩa acirutaga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega, na mũgĩe na thayũ na hinya wa Ngai, na mũgĩe na kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ mothe, na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Rũcinĩ rũrũ nĩ rũcinĩ rwĩna Ngai, rwĩna ũtugi wa Ngai, rwĩna gĩkeno kĩa Ngai, ona rwĩna thayũ wa ũrĩa watũmbire. Mwathani arogocwo. Nĩngenaga nĩ kũmenya Jesũ Kristo ihinda rĩake rĩakinya rĩa kwambata. Mwathani arogocwo mũno. Ndatigire arutwo ake ũguo theri, na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno na ũkanjĩkĩra hinya, na ũndũ ũcio ũkomĩrĩria ngoro yakwa mũno, kũmenya atĩ ũno ũrĩa twĩhokete athiĩ, ndatũtigĩire ũtheri. Mwathani arogocwo. Nĩ atũtigĩire mũtũteithia. Nĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tugaga roho wa Ngai nĩ atũteithagia na nĩ mũtũteithia, nĩ mwarimũ witũ rĩ, akũrutĩte atĩa we, agũthomithĩtie atĩa we? Mwathani arogocwo. Na ũrĩa agũthomithĩtie rĩ, haleluya, nĩ ũndũ ũngĩriganĩrwo kana nĩ ũndũ ũngĩgarũrũka. Roho wa Ngai ũndũ ũrĩa agũthomithia ndũngĩriganĩra, na ndũbatiĩ kũgarũrũka ũndũ ũthomithĩtio nĩ roho wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime. Nĩ nguonaga arĩ wega kwĩra Ngai atũhe kĩririkano, kwĩra Ngai atwehererie kĩriganĩro,
kwira Ngai atwehererie kiriganiro biu nigetha turirikanage o wega mutheri, nigetha turirikanage kiugo kia Ngai mahinda mari mothe, tondu kirabatara gukorwo gikuirigiire miena yothe, mbere, left, right, na mbere na thutha, gikuirigire biu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Nikwendaga tuthii na mbere na Jeremia 6 mwathani arogocwo, na nindirakwirire nituguthama ho Jeremia 6 kwambiriria kamera-ini ka 8 riria tukuigua horo ucio ni wathira thiini witu, na riria tukuigua horo ucio ni wakindirika thiini witu, mwathani arogocwo. Uguo turi o thiini wa Jeremia 6 kamera-ini ka 8 kamera-ini ga 9, Bwana asifiwe sana, o nginyanagia kamera-ini ga 10. Na riu tungiri hau nawe uhumburite Jeremia 6, na nijui Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Thayu no tugi ni wa Ngai, na mwihoko uria turi naguo ni wa Ngai witu, mwihoko tacenjagia, na Ngai witu ndacenjagia, na Ngai witu ndagarurukaga, na ritwa riake ni itheru biu na ni riri hinya. Mwathani arogocwo. Nä kå rä andå moigaga atä rä rä, hoerai ngĩe na kĩririkano kĩega, hoerai ngĩe na memory njega, hoerai nduĩkĩte wa kũriganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na njigua nĩ kũrĩ nginya ndawa inyuagwo cia andũ matige kũriganĩrwo, njigua nginya nĩ kũrĩ ndawa inyuagwo cia andũ maikare makĩririkanaga. Ndikiũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku, ndikĩmenya mũrimũ ũcio nĩ ũrĩkũ wega, no nĩ ndĩgĩtarĩrio nĩ arĩa makĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio. No ithuĩ rĩ, rekei twagage kũriganĩrwo nĩ Ngai witũ, rekei twagage kũriganĩrwo nĩ ũrĩa watwĩtire, rekei twagage kũriganĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa twathoma rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, rekei twagage kũriganĩrwo nĩ wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo. Mwathani arogocwo muno. Rekei twagage kũriganĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Tukĩingĩra thĩinĩ wa Jeremia 6 kwambĩrĩria harĩa kamera-inĩ ka 8 rĩ, reke twambe tũheo rwĩmbo nigetha ũrikĩre maũndũ-inĩ marĩa tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ũnjĩre nginya ha tũthomete Jeremia 6 rĩ, ũrutĩtwo atĩa nĩ ibuku rĩa Jeremia, ũthomete atĩa na ũnyitĩte atĩa, nĩ ũriganĩirwo kana ningĩ tũgacoka kũruta wĩra mũritũ mũno wa gũcoka harĩ Jeremia 1 tũtarĩrio tũkĩte ũguo 5 nginya 6, tondũ nĩ ũbatiĩ kũgĩaga na ngoro ya kwenda kũririkana. Na twarĩkia gũthoma ibuku rĩrĩ rĩ, nĩ ũcokaga ho wĩ wiki kwĩruta na gwĩthomera rĩrĩa wĩna mahinda. Mwathani arogocwo. Kana we twarĩkia gũthoma ũigaga ibuku rĩu hau, hwaĩ-inĩ ningĩ ũkarĩoya ũkarĩhurahura, kĩrĩkanĩro kĩa Ngai ũkahurahura ningĩ ũgeka atĩ hwaĩ-inĩ. Ngai nĩ atũhe kĩririkano. Na rĩrĩ, nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩronire tũkũhoya, na kĩndũ kĩu andũ matirĩ, wendo wa kiugo kĩa Ngai, wendo wa kiugo kĩa Ngai, tondũ wendo wa kiugo kĩa Ngai nĩ warutũrũrirwo makanitha-inĩ, Bible study ĩkĩninwo, Bible study ĩgĩthengio. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ wa hinya wa Roho Mũtheru nĩ atũhotithĩtie gũthomaga kiugo kĩa Ngai, na tũgakoragwo na Bible study kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Oho no tũiguaga andũ makiuga nĩ tũteithĩkĩte, na biũ wakorwo nĩ ũteithĩkĩte ũgarũrũke ũtigane na mehia na mawaganu. Wakorwo nĩ ũteithĩkĩte nĩ kiugo, ũtue matua mega na marũmu ma kũiga kĩrĩa Ngai witũ atũmĩte ũigue magũkĩiga ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. No tũiguaga andũ magĩtwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩramakirio mũno mũno nĩ ibuku rĩa Danieli, nĩ ndĩramakirio mũno mũno nĩ ibuku rĩa Jeremia, nĩ ndĩraiguire ndaigua guoya piũ nĩ ũndũ wa ibuku rĩa Sefania. Ũgacoka ũgatũngana nake mũtaro, ũgacoka ũgatũngana nake harĩa ndũnyũ akĩrumana akĩendia waru, na hwaĩ-inĩ arendia narua hwaĩ-inĩ athiĩ agathikĩrĩria ibuku rĩa Sefania. Rĩrakũruta kũrumana itindo-inĩ iria ũratinda, rĩragũthomithia ũhoro wa kwaria ũru gĩikaro-inĩ kĩrĩa ũtindaga. Aca, ũguo tiguo kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ. Wakorwo nĩ ũrateithĩka nĩ nginya na andũ arĩa mwendagia nao makorobia,
nginya na ndore mwendagia nao waru, nginya na ndore mwendagia nao mari mamenye ti theru kiugo kiu ni gicenjetie thiini waku. Mwathani arogocwo, mamenye ni mafiu ni gikugarurite. Bwana asifiwe. Ni kiugo giki ni tugithomete na ni mafiu andu ni makiiguite, no kwanyu muciiri andu matire na uira waku, makuyo ta uria watarie kiambiriria noguo gutarie riu na noguo gugatuika hindi iria ingi guka. Asa tiga guikara ta uria watarie kiambiriria, cenjia muonere wa maundu na muiguire wa maundu na mwikire wa maundu. Mwathani arogocwo. Kwanyu muciiri haha ri ukoragwo wi muhonoku muno na wi mwega muno, no kinyagiriria ona niwe uingiraga woro-ini mbere, niwe wiraga ciange karibu, niwe wiraga ciange karibu. No gwaku muciiri ndwiraga andu karibu tuhoe, ndungira andu karibu nigetha turianire kiugo kia Ngai. Uyu ni mugate ubatie ni kugayagwo rucine na ranji na hwaini thiini wa nyumba citu iria turaikara. Mwathani arogocwo muno. Ni kiugo tubatie gukiaragia mahinda na mathaa mari mothe. Githi ndukuona mundu gwitwo Mariamu na Maritha umwe agithurira guikara thi maguru-ini ma Jesu Kristo, na uria ungi nake kuhirira thoma kiugo kiu na ngikena muno ni kiugo kiu, na nikenaga ni Ngai ni tondu wa kuhe revelation cia maundu maingi. Na ria ndathomire kiugo kiu ni ndathekire muno, ngiona haiya uguo ona gukinderia ni kuri andu mebagabaga, na andu acio mebagabaga makiruga ri ni meitagiriria mutu. Okorwo ni migate mararuga ri wakora mundu hakite mutu guku no ngiguku na ti wira araruta. They are good for nothing. Ugenake aitiririe mai kuma njuire atire indo arathambia. Ngeciria atiriri kai hihi mutumia uyu ari mutumia wa bagabaga i, na ari atumia aria matahinyagia mutu wa migate ururaga cumbi mwena umwe na mwena uyu ngiti mururui, ugacoka ukona aria maruga cabaci ndungu itari hiu gatagati, mutu umwe ruga cabaci nyai, na andu acio ngituiria matekaga maundu perfectly nio makoragwo makienda guteithio muno. Riu ni kiarathie guthitanga mwarĩ wa nyina harĩ Jesu Kristo. Ndungimwira ukiandeithie mukire guikara hau uguo, mukire guikara hau uguo, mutinde hau ni mugire ni kusema ni chef wanyu, ni ndimurugire marenge, ndimurugire marigo, migate na ya moko no mwetereire ndimurugire maundu mothe ni ngugika mwire ukenia ndeithie. Ni ungikona andu agithemba kiu kamenya ni andu a muthemba uriku, ni kuri andu matangihota kuruta wira maithiranie mari wiki. No hari undu mwe Ngai andeithirie wa mwari wa ithe witu uyu wanyihite guikara thi maguru-ini ma Jesu Kristo, ni aria macokanagiriria na ni aria macokanagirira hamwe na nyumba yao, hamwe na aria mendaga kuigua uhoro wa Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo no nyende tugakoragwo huduma-ini ya mwari wa ithe witu muno na tutikumwanirira umuthi. Ukoragwo riri huduma ya riri guikara thi maguru-ini ma Jesu Kristo hamwe na nyumba yaku hamwe na ciana ciaku hamwe na andu aria magicera ukamomiriria na kiugo kia Ngai, ukamathomera kiugo kia Ngai, mugacoka mugakimenya gia kuria na gia kunyua gikumaku. Mwathani arogocwo. Ni kiugo gituikite uteithio niguo ni gituikite uteithio kuri ciana ciaku, ni gituikite uteithio kuri muthuri waku, ni gituikite uteithio kuri mutumia waku. Kiugo giki ni gikugarurire muturire tondu ni turaria na kanua muno, ciikori tugacitigana thutha kundu kuraihu muno. Mwana waku no arute uira oige mami witu ni muhonoku, no arute uira oige baba witu ni muhonoku, gwaku no ngikurutira uira uge na nima uyu ri kuma igira thiini wa kigongona gia Theophilus ri ni acenjetie muno, kana wiragwo ni hindi wa gurukira muno. Uyu tigana nake ni niguo andu maragia micio, tigana nake uyu ahana ibilisi. Ni ndi uyu no athia kanitha gwika atia, tiga gucambithia mwiri wa Kristo, kana niwe urumanaga eheria ciugo njuru kanua-ini gaku gakuruma ciana ciaku, gakuruma muthuri waku, gakuruma mutumia waku, kanua koru gakuruma andu aria mwetanitio na aria murutaga wira nao, aria murutaga biashara nao. Bwana asifiwe sana, tondu ni ugaruritwo ni kiugo. Kai kiugo gikugarurite o kanua tu, no gitikugarurite ciiko.
nĩ tũbatie kũgarũrũka nginya ciĩko-inĩ ona nginya mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Nĩngũririkana mũthenya ũmwe mũtumia ũmwe anjĩrire niĩ kiugo gĩkĩ nĩ kĩnjenjetie na nĩ kĩngarũrĩte biũ. Ngĩmwĩra mamu, niĩ no ngoce Ngai mũno angĩkorwo kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũcenjetie na nĩ gĩkũgarũrĩte mũno. Akĩnjĩra niĩ rĩ, ũrĩa ũkũnjĩra njĩke nĩguo ngwĩka, tondũ ndĩna airĩtu 7 no othe gũtirĩ twaranagĩria nake, tondũ ndũrĩte ndĩmetĩte ciugo njũru. Ona ndameta rĩ matingĩũka, tondũ megwĩciria atĩrĩrĩ moko ndĩmarume, na ndĩmarereire njohi-inĩ, ndĩmarereire mũng'arĩ-inĩ. Mũtumia ũcio akĩrutũrũra ngoro yake yothe, na rĩu niĩ ona ndameta rĩ gũtirĩ ona ũmwe ũngĩtĩkĩra gũka. Airĩtu acio 7 na anake akwa erĩ ndĩna ciana 9 rĩ gũtirĩ ona ũmwe ũngĩtĩkĩra gũka, tondũ moka kũrĩ niĩ moi no irumi. Na nĩma niĩ reke ngwĩre mũtungatĩri ndĩrarĩ mũrumani, ndĩrarĩ mami mũũru, nginya tũcũcũ twakwa ndĩratũingataga ndirenda gũtuona. Ona ũrĩa ciana icokanagĩrĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ makoiga atĩ reke tũgakĩrĩre thigũkũ mũciĩ, gwakwa matingĩrokire. Narĩ wahaha kahawa Suka kahawa West, mwathani arogocwo, gwakwa matingĩrokire. No nĩ ndĩramera nĩ ndĩrahonokire na nĩ ndĩraiguire mũgambo wa Jesu Kristo, na rĩu niĩ ona ndamera rĩ matingĩtĩkia ona matingĩthikĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ngĩririkana hĩndĩ Paulo ĩrĩa ahonokire rĩ athire akiugaga akĩanagĩrĩra andũ makoraga ũyũ arenda gũtũhenereria nĩgetha oke atũrume wega, nĩgetha oke atũrage wega. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndarutire wĩra mũritũ mũno thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ĩyo, tondũ ndanegeragwo namba ya mũirĩtu ngakĩmwĩra rĩu rĩ mwathani arogocwo wĩ mwega ĩ, niĩ nĩ pastor wa mamu wanyu arahonokeire moko. Wĩna mami nĩ arahonokire nĩguo ciana ciorage. Ndoka mami ndekũnuma kana mũrumanaga ũguo kanitha kana kwanyu mũru. Ũndũ ũcio warutire ũndũ mũnene mũno. Ngĩmera ihinda na tũtirumanaga na no nginya wĩnyihie tondũ wĩ wabici-inĩ yaku, na wabici yaku ngĩambarara mũno rĩ Ngai nĩagaga kuonekana. Tũtirumanaga ithuĩ, no kũgarũra, no kwaria twaragia kiugo kĩa Ngai na tũgakĩhoera. Wĩna mabiũ we wĩ mũtungatĩri, ngĩmwĩra biũ ndĩ mũtungatĩri. Wĩna mĩaka igana? Ũmwe kĩrĩa gĩatũmire njũrie ũguo nĩ tondũ nĩmanogetio nĩ rĩrĩ nĩ tũbaba tũrĩa monetio nĩ mamu. Monetio tũbaba tũkũrũ, tũbaba twa gatagatĩ-inĩ, tũbaba tũngĩ twĩ magego na tũngĩ tũtarĩ magego, tũdadi. Nĩmanogetio nĩ tũdadi tũrĩa monagio nĩ mamu wao. Rĩu nĩkĩo moragia ciũria nditũ ũguo, makĩnjĩra ithuĩ tũdadi tũrĩa tũĩ nĩ tũingĩ, ũcio nĩwe wanyumbũrĩire akĩnjĩra kũrĩ ũhoro ũritũhagĩra. Ngĩmwĩra rĩu rĩ na gaka nĩ kadadi kangĩ ka mbinguni ka mũciĩ wa matu-inĩ, na gaka nĩ tofauti na tũdadi tũrĩa tũngĩ muonaga. Rĩu mũgwĩka atĩrĩrĩ, mũke mũringithanie kadadi karĩa mũronete ira na gaka karahũrĩra thimũ gethe ciana. Akĩnjĩra gaka karahũrĩra thimũ gethe ciana nĩ ngwenda gũkona, tondũ tũtirĩ tuona kadadi ga gũtũnyitithania. Gũkaga tũdadi na mũndũ na waigua ũhoro gakunya mahiga, gũkaga tũdadi twa kũrĩa indo cia mami witũ na kuonia tũdadi twa kuonia mami witũ tũtirĩ andũ. No gaka nĩ mabiũ gatũhũrĩra. Bwana asifiwe sana. Gaka nĩ kadadi kega. Ona mũthĩ ndĩmũcĩvĩte kadadi haha tondũ ĩyo nĩyo mĩario ĩrĩa na no menya ndiũĩ kana nĩ ũtaũkagwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Paulo. Rĩrĩa ũgataũkwo nĩ ũtungata wa Paulo rĩ nĩ ũgakena na nĩ ũkaiganĩra area ciothe iria Ngai agagũtũma. Wona Paulo akĩra andũ, we Timotheo, rĩrĩa waingĩra gũrũki-inĩ aya rĩ wakora makĩnyua ndibei rĩ ta nyuaga kanini nĩ tondũ wa nda ciaku nĩ tondũ wa nda yaku na hĩndĩ ĩyo rĩ andũ mataũraga kiugo kĩa Ngai ũrĩa gũtarĩ, ũkamahe ũhoro ũkamanyitũkia. No erĩtwo mwathani arogocwo. Ngĩkĩnyiha mũno na ngĩtĩkĩra na ndameta othe gũtirĩ mũndũ ũtokire kanitha-inĩ kũrĩa njatha-inĩ, na ngĩmera mũgoka tene tondũ wa maũndũ merĩ matatũ magĩũka. Ona mamu wao agĩũka na tareke ngwĩre Saitani nĩ Saitani. Ona he kadadi gokĩte gatarĩ na magego merĩ haha, makiuga atĩrĩrĩ mĩtugo ĩno nĩyo tũraregaga mũtungatĩri, tondũ ũyũ rĩ ũyũ ti wa rika rĩa mami witũ gũkorwo atĩ mendagwo na mami. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndiateithirio gũkaingata
no ndateithirio gukahoera na kokohorwo gathie gakahikanie. Bwana asifiwe. Tondu wakarora kadadi gaka ri mutumia wena miaka 67 ona kuni gakuru kari na miaka mingi toke na 25 ndio kari na miaka yako onayo no miaka mingi na ninyonaga uiro ucio wi mwega niguo ngwendaga kuga tondu ni wagarurire mutumia ucio ni acenjirie ciana ni ciugaga atiri na titheru ni kuri Ngai matuini ati ni gwitu tutungana gugu tukanyitana moko na mami witu tukahoya tutetetwo ibilisi. Bwana asifiwe sana. Tutetetwo daimono, tutetetwo ciugo nditu. Ni tuwe kwi Ngai ugaruraga, kwi Ngai uhonokanagia. Ciana ciothe cia iritu na ciana kikiruta uira kweli kwi Ngai matuini. Na mwanake mwakijira ni mutugatiri wa Beuhe rutha tafadhali nyambe thime mami menye kana mami hihi arahonokire nigetha hote kwendia indo iria atigitie twatigeirwo ni baba witu. Haya ndimwira ndekwendia kindu kingi amba uhe ndimuhe mieri iri kana 3 menye kana riri reke tukwirema ni bangi atanyuite tondu jona ndigenda mami uraku oguo ni ciana mwathani arogocwo no tondu ni aiguire mugambo wore uri hinya mugambo garuraga mugambo cenjagia mugambo wakaga kiugo kiragarura kiugo kiracenjia ona ithui kiugo giki ni kibatie gutucenjia ni tubatie kwaga koina rwimbo o rwimbo kukukuku bugwiro ciage mwathani arogocwo na ngagikenera Ngai muno muno angikorwo ona we uhoro uyu ni ragucenjia uhoro uyu ni rakugarura na riri ona ria makurigicirie hau makamenya atiri na ni mandi mukure ngania ni mukure ngania ni muhonoki. Bwana asifiwe sana. Ngania ni iguite mugambo wa Ngai ni aracenjirie undu ucio koragwo wi mwega muno uguo ndugatuike riri wa kugaga tu na kanua no ciiko nacio ri ciranirira undu ungi. Ngai amurathime na mwike wega twambe tuheo rwimbo umo uira wa maundu-ini maria tukigeraga thiini wamo na ni thengio ni tondu ni njui ni ukinyite thiini wa Jeremia 6 muraini wa 8 tuheo rwimbo. Tuteithie mwathani tumagiririe nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oginya cikaro citwinyarirwo nayo mĩĩrĩ itwinyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oimbĩte
kwambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu angĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na nĩ wega gwĩtaũkwo na kwĩmenya ũmenye kiugo gĩkĩ gĩkũrutĩte ha na gĩgũkinyĩtie ha na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mwana waku mũramenanĩte na nĩ mũcoketio ndũgũ nake nĩ kiugo gĩkĩ nĩ kũrĩ mũndũ wa itũũra rĩaku mũramenanĩte na nĩ mũcoketie ndũgũ nĩ tondũ wa kũigua mũgambo wa Ngai nĩ kũrĩ mũndũ mũtũrĩte mũhĩtanĩtie mĩaka mĩingĩ na nĩ muohanĩire roho wa Ngai nĩ amũteithĩtie kũgerera kiugo gĩkĩ ũkagĩa na wohanĩri thĩinĩ waku nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ nĩ ũrũgamĩtie mũciĩ waku wega na ũrarĩ wa gũthira Ngai akaũgitĩra kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ kana mũciĩ no gũthiĩ ũrathiĩ ũgĩthiraga kana kiugo no gũthiĩ kĩrathiĩ gĩkĩingĩraga thĩinĩ waku no maũndũ no gũthiĩ marathiĩ na mbere makĩhĩtanaga kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ihinda rĩa kũririkana mawega marĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV Theophilus Church Ngai witũ nĩ harĩ ũndũ wa gwĩkĩire nĩ kũrĩ ũndũ andũ mararuta ũira igũrũ rĩaku nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ nĩ ũhonoketio biũ biũ nĩ thakame ya ũrĩa ũrĩ hinya na thakame ya ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno nĩ kũrĩ na ũira ũngĩrutĩrwo yes kai tũtigage kwaragia na kanua rekei nginya ona ciĩko citũ cianĩrĩre mũno ona cio ciuge Jesũ nĩ mwathani ona cio ciuge Jesũ nĩ ahonokanagia nĩ ndona mũirĩtu ũmwe wa mũtumia ũcio nĩ andũmĩra message njĩra nĩguo ma niĩ ndetĩkirie wĩ ndandi wa biũ tondũ nĩ watũnyitithanĩrie mũciĩ
na ngira ndukana ndakarire gwita dadi na Ngai akurathime mwathani arogocwo kimwira gutire na thina dadi wa andu aingi no riri we tondu wi mami na nie ndikire dadi ni ucokaniriirie ini ui ni andu aingi ni makaga muoyo wa tene na tene ni tondu wa micii yao ni andu aingi mambaa kuhunjia na guku nja tondu guku micii ri ni kwarituhire gutire wohaniri gutire ki Ngai ni atuteithie na nikio Jesu igire atire twambiririe Jerusalem tondu niyo i Jerusalem ni kurito Jerusalem ni ndito tondu mureranirwo nayo muciaranirwo nayo hau ni ugwitikira gutarika undu-ini uyu mwathani arogocwo ni ugwitikira gutarika maundu-ini macio ndiraria ni ugwitikira gucenjia itanjira atiriri muranagia ki na your brother muranagia ki na your cousin muranagia ki Bwana asifiwe sana na your mom kana na your dad muranagia ki na aria muciranirwo nao muranagia ki na kuri oguranite kana kuri oguritwo muranagia ki riri ni ihinda ria kumenya atiriri kuria ndirathukitie ri riu ni thondekete uguo kiugo ni kiraruta wira na ona twetikira gutarika ariu na ari ithe witu ni tukuhota kuohanira nijo ya igitu mana itama ithori meruo muno mana gererio ruo-ini runene muno ni atumia na igitu mana gererio ruo-ini runene muno ni athuri yao igitu matigirwo matawa-ini ni athuri na ironda nene ni barekirio ndu ucio nigetha uhote guthie rugendo ni kuri na maundu rabatara kurekia fiu ati ona waririkana ugatheka na ugacimairukira Ngai ni thengio ndiamenyete ndari urutani-ini waku ndiamenyete ndari kiugo-ini giaku ndiamenyete Ngai niwe wandutaga na niwe wathomithagia inui Ngai witu to nginya guthomithia na njira ya guguthaitha Ngai witu athomithanagia na njira ingi ruo muno na njira ingi maithori maingi muno matathiraga mwathani arogocwo muno uguo ri ni wega utarike wambe ucokie meciria na thutha thiini wa Jerusalemu ri no ucio mutaririanagira nake na mutanyuanagira nake thiini wa Jerusalemu ri no ucio mutoranagia wi mwega thiini wa Jerusalemu ri no ucio mwitianagira nake ati ni gucindana mucindanaga uria wi indo nyingi uria wi na hinya no ucio mucindanaga nake maundu thiini wa Jerusalemu tondu Jerusalemu ri gutiagaga macindano moria mukuru na uria munyinyi Bwana asifiwe sana uria muthomu na uria utari muthomu Jerusalemu itiagaga maundu macio reke itwarie ma no tetikira gutarika muthenya wa umuthi umenye atiriri Jerusalemu ri ni bati ko produce kindu kiega kiugo kina thayo kiugo gia gucokaniriria gitari gia kuhurunja mwathani arogocwo Jerusalemu ri ni rabatarania ciugo cie muoyo Jerusalemu ri ni rabatarania muno kiria muno kirabatarania Jerusalemu ni ciugo cia wohaniri na ciugo cia kwinyihaniria mundu na uria ungi mwathani arogocwo muno ni woheire mami wanyu ni woheire baba wanyu niki giki ukuite ngoro-ini yaku hari baba wanyu tatigai kuhoya irira itiganite tahoya ikirira kia Ngai tondu nikio kiega na nikio gitangi guikia irima na nikio gitangi kuhingica mwathani arogocwo ni muohanire nocio muciranirwo nake Jerusalemu ni kuri na wira urabatara kurutwo nda wakorwo ni ugwitikira gutarika ri Bwana asifiwe sana Ngai ndekuirio ngoro niwe wetikira gutarika Ngai ndekuirio ngoro niwe uguo wetikira gutarwo na witikira kuigua mugambo wore uri hinya Ngai witu ndari hindi ekuirio ngoro niwe muru na mwari wa ithe witu Jerusalemu yaku mekuaga atia tajira atiriri ndungata cia Ngai na twarie ma kwanyu mucii kuguo ciaritwo ri na kuri uhikite ri ukuagwo atia tajira magutwite karitwa kari tondu he karitwa magutwite ona makuona ukihituka uguo ri maroiga makerere mekunja Bwana asifiwe sana magutwite atia yuyu muthogothania wa family ni akinya yuyu muhorithania wa family ni akinya yuyu mwana kiori hikitie my aunt na ndari hadafu
mwanake uri uhikitie my sister na ndari mitugo uyu ndari mitugo riu na ndiga gwatire my sister marutanite kuna gitangari giki miari iyo ni koragwo kanwa-ini gaku. Bwana asifiwe sana. Ni moi tu Jerusalem ri tetikira gutarwo maundu maria wanaria wi thiini wa kihumo giaku kia Jerusalem ri tetikira kumakanja mundu na mwari wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Weri ni wanoiga muturi wa your auntie kana wa your uncle ni muritu ni mukigu ndutarora ngecigo icio toti muritu tondu your auntie ni biokiri mukigu mbere kuhikio ni mundu mukigu. Mwathani arogocwo. Ciugo icio ri nicio turari uhoro wacio twi thiini wa Jerusalem. Jerusalem ikurutagira uira atia na ndirakwiriria atiriri ureke tuigue uhoro uyu wi haha wa Jerusalem ni wathira twario thire tondu ni guturuta na njira cia mithemba mingi na ngwiraga kiugo kia Ngai ni kiuge mbari ciothe ni kiuge miena yothe gutire handu gitageraga. Bwana asifiwe sana. Jerusalem iragutara atia we nawe wi thiini wa Jerusalem ri uramikuwa atia muru na mwari wa ithe witu waragia atia uhoro wa ndore muciranirwo nao waragia atia uhoro wa mamu wanyu ugutura uingiragirira rumena rwa mamu wanyu na baba wanyu na tata wanyu na cucu wanyu noraciarirwo rakora kwanyu kuri mbara ni kuri andu makurite na mbara kwao mucii na nikio ona mundu ucio na guikiria gikombe ti thina tondu kwa wakorete macembe magikanirio ona no kuguthithia ni kuri andu agithemba kiu akung'athaniria nginya ungikona andu marang'athaniria na ngari nginya bara na gutica na uguo ukamenya cio marereirwo mbara-ini na matimakagio ni guita thakame. Mwathani arogocwo. No mundu tareretwo mbara-ini ri ni ahotaga kunyiha na barabara ona ngari yuka kumumemia ri amememia ri muki we eno ni nditwa akanyiha ni nditwaragira ngari ndirona andu maramemania nginya bara ukamenya ici mundu ici kwao ni magongona maragucania ma mbara kana ndunaona ni masigaga kando ukoria niki ameniingia vibaya nikaona sasa nisimame nimgoje hapa na mimi nikamtwaga igumi siro kaligiriri gotini. Haya ni marakara ma Jerusalem eneo imagusaragia ginya witoro magusaragia ginya witoro ukarota gora karite ukaibu guthite gitanda tondu wi wa mbara. Jerusalem ni rafatara maundu mega ari na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Ni gwitikira gutarika we Jerusalem nigetha uigue mugambo wa Ngai no menye atiriri urucio koragwo naguo ri mbara yo koragwo nayo ri. Bwana asifiwe. Ni agukuraga ni aguthatia utonga waku ni aguthatia kioneki giaku. Mwathani arogocwo. Urume ucio koragwo naguo ri ni wa wana ni worimu. Bwana asifiwe sana. Tondu ni wa kunuha ti urume wa kurutira Ngai wira ni urume wa gutunyana migunda ni urume wa kurumana hauja. Bwana asifiwe sana. Ugakoraga ndore makaga mirango eng'ethanire ukona mutumia wa your brother akihituka ugu ukona nake mutumia waku ni arugama murango-ini ni ajiria koina nyimbo cia ndema nororete kuwigura gitwe ni kuhura rahura ni akinya murogi ni athie tugietha ukona gutiri rwimbo taru ni rwake atunga kuona. Jerusalem ina maundu maingi ititikanĩtie na nikiererwo itikire gutarika. Bwana asifiwe sana. Nidirikanaga ona ithuĩ kũrĩ mũciĩ twaceraga tukihoya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua matuona makarũgama mũrango-inĩ ũguo kwanja rĩrĩa mararuga cabaci mũirĩtu ũrĩa twakĩrĩa rika rĩmwe ũrĩa no nĩ andũ a bamĩrĩ ndigũkĩgweta nĩ bamĩrĩ ya mwena ũrĩkũ makoiga ne hithai cabaci ahoi nĩ mokire nĩ mokĩte ndikani enuwe adaga inu mageragira kundu kuritu iyo ni Jerusalem kuri orereiro
no riria kwarugwo githeri kiaganda niguo mwitagwo we niguo kuria irio ukaito muhe irio no hindi ya cabaci ira wa mananguku marugamaga mirango-ini uguo nene ahoi-ini mokire ni andeciragia ni rwimbo rwitagwo uguo mokite othe kwao tukaigua ni tukuiguite gukinunga cabaci oi no ni kwahingwo murango na sister ore njokete ni wajiririe atiriri inu itukinyaga haria murango-ini gukambiriria kuinwo nyimbo tondu akiri mugi niyo turerete uria nyumite thutha nierutite wira muritu muno witu ni hithinya na hia na nyimbo icio igistiki ona ithu twi gwitu tugacinaga tondu ithu tukirerete turi ciana cia ndigwa ndie ni ndutu muno riu na ithu nitwarugamaga rugiri-ini tukamainithia no tutiramenya ni ithu turainirwo ari na rithe witu ahoi-ini moki tugeciria ni rwimbo rwa Sunday school nyimbo icio cia ndamano ni ukoretwo nacio no ni ufatie kumenyerera muno we Jerusalem Bwana asifiwe sana no ni ufatie kumenyerera muno haya maundu mangi ni atia gutonagwo thino ya Ngai iyo niyo Jerusalem iria iturerete na niyo turerwo atiriri twitikire gutarwo itondu na Jerusalem ri nirabatara kiugo kia Ngai no muthi uyu uri aingia uri kwaje tacio maigaga ati ageni nimo ahoi nimo kire ciana ciake ni thomithagia na njira Ngai ni thengio mwathani ngoiga muthomithania ni okire muthomithania ngumathomithia biu Jerusalem yaku wina uira wayo ndigatume urakare uremwo ni gutungata Ngai ndigatume urakare mwathani arogocwo uremwo ni kuga Jesu ni mwathani itikira gutarika we Jerusalem nigetha Ngai ndakahe kuirio ngoro niwe Ngai witu ni Ngai mwihokeku mwathani arogocwo muno Jerusalem yaku yoi ndubati gukorwo kinyite level yo kinyite ina uira atengania arathiko UK kaya maguru magukinya UK muiretu ucio ni umaraya ucio ri arathire UK gwa thungu githiti gwa thungu ucio ni umaraya tondu roho wa wiru ni waingira Jerusalem tikaige ikoragwo ikiaria wega waku no we niwe thuritwo ni Ngai nigetha waririe Jerusalem na itikire guguthikiria na gutarika tondu ni ugaruritwo ni kiugo tata uguo muroiga ndirathire kuria UK ni umaraya ri mwathani arogocwo ndiratongorithio ni Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru we susu wi mwega githiti we nduitwo githi mutiranyararite baba witu muno ti umarayo randwarire kuria USA ni Ngai uria twitikitie Ngai uria mami witu arahoyaga riria muranyararaga mami witu ri niwe Ngai uria randwarire kuria USA na riu ku tutungataga Ngai wi muoyo karura ya andu mahonokaga athungu arafu murahonoka matua matiraigua macokagira kiundu kiria Ngai tatuigwiriretha ari na ri ithe witu Jerusalem ina rugano ruru rwaku na ina rugano ruritu rwaku no we wina kanua kagaruritwo gagatigithukanio na Jerusalem ino gagekirwo rwimbo rungi rweru ruotoria rwa gutoria Jerusalem na ciugo nigetha itikira guthikiriria na gutaro ona ukimera wi muhonoku ni kuri moimaga hau maguthite karuhe ni gukihonokagwo ni kuhonokagwo ni tukuona reke tukione haiya na handu ha Jerusalem ikenerera kuhonoka gwaku kaingi na kaingi ikoragwo igithakerera na kugwa gwaku ikoragwo igikenerera kugwa gwaku Bwana asifiwe sana ndiye kana nituranyitanira ari na rithe witu na tondu Jerusalem ni gwetekira gutarwo ri
nigetha Ngai ndakae kuirio ngoro niyo ri reke na ithuĩ twĩtĩkĩre gũtarwo na twĩtĩkĩre gũtarana na twĩtĩkĩre kwaria mũgambo ũyũ nigetha ũkinyĩrĩre andũ aingĩ. Mwathani arogocwo. Na nigetha rĩrĩ mũgambo ũyũ ũcoke Jerusalem, tondũ kũu nĩkuo gũtangĩirio ngoro nĩwe, no gũkũgũithie, no gũkũgĩre wĩ handũ igũrũ mũno gũke gũkũbacanie. Ithuĩ nduona ta handũ tũrathire na Reverend Rachel na mũtumia ũcio ndendaga kũnyona, ũira wa ma ndendaga kũnyona, no agĩtũkora handũ tũrũgamĩte na Reverend Rachel, nĩ ũira ona ti mũnini ciumia igĩrĩ, na ingĩra mĩtambo-inĩ mũmũrie. Mũtumia ũcio agĩkĩra Reverend Rachel, ũyũ ndĩmũkuĩte ũguo na moko maya makwa merĩ, ndĩmũigĩrĩire kĩande ũtuĩkaga wa andũ othe woimĩra. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Ngai ahingũra njĩra makũreraga othe nginya na arĩa magũthinĩkania. Gaka nĩ wakĩmenya nĩ gaitũ gwĩciarĩra gaka. Ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ, ta ndorera mwana ũyũ, ũyũ mwana ndorera, ngĩmũrora. Na tondũ ndarĩ mũkenu ngira Ngai ndũkareke gĩkeno gĩkĩ gĩthire. Ũyũ nĩ niĩ ndarera. Reke ngwĩre mũtumia ũyũ wa Bishop, haha ndũrĩ njĩgathĩrĩrio hĩndĩ ĩyo nĩ cukari ũrenjerwo, na niĩ ndiheaga atumia acio tondũ nĩyo aindo ũmenyerere mũno, akĩenjera cukari ũyũ nĩ niĩ ndarera ngamenya ũcio nĩ mũtu wa ngano ũrenjerwo, ũyũ ndakwĩra ũũ ta nderera ndĩmũkuĩte ngamũigĩra ciande haha, akaruga atĩrĩrĩ haiya kayarĩ mũka wa nding'ũri tondũ aroiga njigagĩra ciande haha gĩthiĩ nginya kahũa na kwao gwitũ gwĩ Gĩthũngũri kwao kwarĩ na kũrĩa kamba ũkarigwo aya nĩ atĩ ũyũ aroiga menjagĩra tũcukari mehotorete gacuka gakũrũ. Ĩyo nĩ Jerusalemu na no nginya ũmĩmenyerere, Bwana asifiwe sana. Reverend Rachel akĩheo ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndamũnyitaga guoko ũguo tũgĩthiĩ Sunday school, nĩwona ũkarigwo yatumia mũtirerete, woimagara ũguo ũreretwo nĩ aingĩ nginya na arĩa makũrumaga ona arĩa makũmenaga ona arĩa mamũnyararaga nĩ makũrerete. Kana tiguo andũ a Ngai, ariũ na arĩa ithe witũ, na nĩ tũrabatara gũtarĩka na ithuĩ tũcoke kuo tũthiĩ tũmere nĩ tuohorirwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ mũtũrerete. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩrĩrĩ Jerusalem, ĩtĩkĩra gũtarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe, nigetha ndigagũtige ũkirĩte ihoru na bũrũri ũtigwo oro ũguo ũtatũrĩtwo nĩ andũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwa njoro korwo twaranĩte wĩ mũirĩtu ũthiĩ wĩre tata wanyu ũyũ nĩ ndĩronire mũgeni nĩwe ũroka kũhikia wa mwanake reke ngwĩre nĩwe watĩra mũtumia mwega ũyũ wa mwarĩ wa maitũ, ũyũ mũirĩtu wa mwarĩ wa maitũ, ndũĩ nĩwe ũtuĩtwo maitũ. Na ngoro-inĩ akuga no kaĩ hatirĩ wĩra akambĩrĩria kuoha, no haha kanua nĩ arohora. Ndakwĩra ũyũ mwanake ngũkũhe ũhoro wake wothe, mũirĩtu ngũkũhe ũhoro wake ma ngwaria ma heni, akarĩkia heni na kũu thĩinĩ, ngwaria ma heni nĩ mũirĩtu wa bata, nĩ ithuĩ twarera na kaĩ ndarĩ erumĩra mũndũ itũra rĩrĩ rĩothe, ũyũ ndarĩ erumĩra mũndũ. Ũhiki ũgũthatĩra hau na nĩ ũgathĩrĩirio ũkarigwo atĩrĩrĩ, na ndathiĩ kuonia tata mwanake nĩ akenire nĩ mĩario ya kũhitha ũru, na ndaigua akiuga atĩ nĩ atũrathima akiuga nĩ ndamũrathima nĩ ndamũruma, na kũu thĩinĩ ararĩkia ciugo ingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ta ũrĩa wonaga andũ magĩthiĩ kwĩhĩtithio harĩa igoti-inĩ na Biblia, na hapa ya kwamba maũndũ marĩa mothe ngwaria haha nĩ mama heni, nĩ mama theri. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jerusalemu ĩtariĩ. Jerusalemu ĩkwambararagia
na niendaga wike maundu maingi ta maria iguaga wekire na kou Kaperinaumu na kuria kungi konjera ucokai ukororereirwo ndini-ini ukorwo ni uretirwo ni ndini hau ya kiroho urathira heana 5,000 niwe ndiraiguire we biu ni wateraini ndirakionire ni wateraini ati roinire kanitha wa nyukwa na thoguo urathie ku ati uraroririe ati 5,000 kuri uraheana ukaririrwo ugatiga kanitha wa nyukwa na thoguo ugathie ku ukarigwo ati kakwe kanitha wa mami na baba niyo Ngai mwathani arogocwo hindi ukamenya itura rirakwaririra uguo ni kuri andu thiini wa itura no ngitua gwika uhiki kana kubanga mucemanio wothe ona wa ruracio ndurabatara kuruta kandi nyingi urabatara kuruta kandi 100 ucoke ogerere guo cio wa itura riu uthiumira na riu ri ndina uhiki ukamenya hwaini gikinya andu 600 ni wakorwo gwikite budget ya kandi 900 ri ukuruta 300 gwikinya rucio hwaini egukora igirite micii yothe na andu makorwo mamenyete ni kuri andu agithemba kiu Jerusalemu ina wathe wayo ariu na leithe witu Bwana asifiwe sana. Jerusalemu ina wathe wayo na niui Jerusalemu ikoragwo igayanite wira ni kuri ucio muhuhi wa coro wa gukinyia ndeto ciaku njega ni kuri wa gukinyia ndeto ciaku njuru no we wetikira gutarika nduguikara uria Jerusalemu itari ni itura itheru no aria maraikara thiini wario mena giko. Ngai witu ni atuiguirire tha, Ngai witu ni aturirikane ariu na ari ithe witu na tutue matua mega na marumu magwitikira gutarika nigetha tumenye wathe witu hari uri wonje witu hari uri mwathani arogocwo no menye ni maundu mariku waririe maku magithata. Jerusalemu ni thatagia tiga guthaka nayo kotorona Jesu akirora Jerusalemu gwa kameririra maithori aririkana uria ithatitie anabii aririkana uria yuragite anabii we niwe ungitoria Jerusalemu mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na ni tumwendete ni tondu wa mwathani. Jerusalemu itikira gutarika niguo Ngai uria twendete ndakae kuirio ngoro ni ithuĩ. Niĩ nĩ njũĩ haha wĩ mũhonoki mwega na wĩ mũndũ mwega wa Ngai na nĩ ũĩ maandĩko. Jerusalemu ĩna ũira waku ũhana atĩa? Jerusalemu ĩkũrutagĩra ũira ũtariĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Jerusalemu iheanagwo ũhoro waku ũhana atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ĩgũkoragia ndeto nginya ona kũrĩ ũhikĩte, ĩgũkoragia ndeto nginya ona kũrĩ ũrĩ wĩra-inĩ. Jerusalemu ĩgũkinyagĩra nĩ ũbatiĩ nĩ kũrũgama wega ũtorie Jerusalemu tondũ nĩwe wĩtĩtwo na nĩwe ũthurĩtwo wambe ũmĩarĩrie ũmĩre Jesu nĩ mwathani. Mwathani arogocwo mũno. Itanjĩra atĩrĩrĩ, in-laws aku magũkuaga atĩa? Magũkuaga atĩa? Nĩũĩ ĩyo nĩ Jerusalemu ĩngĩ nditũ mũno, ĩbatiĩ kwario na njĩra nditũ mũno. Magũkuaga atĩa? Ĩwe-rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, we umakuaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Ni kuri magukuaga ũrimũ, kuri magukuaga wana na matiũragio. No kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ-rĩ, ũngĩrũgama wega-rĩ, no ũrĩtoranĩrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Your brothers na your sisters magukuaga atĩa? Magukuaga atĩa?
iyo ni Jerusalem ĩngĩ nditũ neyo ikaragĩrwo thĩ direct life ũgĩcirĩrwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arogũteithia na arokũrũĩrĩra mũno. Ũreciria nĩ andũ aigana haha marĩrĩte nĩ tondũ wa mainirwo mao? Ũreciria nĩ andũ aigana haha marĩrĩte kana magerithĩtio ruo-inĩ nĩ tondũ wa mother-in-laws, nĩ tondũ wa father-in-laws, brother-in-law? Ũreciria nĩ andũ aigana? Ũreciria nĩ ruo rũhana atĩa andũ aya Ngai magerithĩirio? Neyo nĩ Jerusalemu. Nĩ Jerusalemu. Nikiererwo ĩtĩkĩre gũtarĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ, tondũ Jerusalemu itũ nĩ ng'andu na ĩna mathĩna mayo. Ona ũkĩigua mũndũ agĩgũtarĩria ũkaigua ũcio rĩ, ũcio marĩ nyina ũmwe na mũthuri ũrĩa warĩ wakwa ena ruo ngoro, tondũ ũrĩa manyaririrwo nĩ mother-in-law. Mother-in-law mabangaga njama na mũriũ na magathiĩ ũthoni wĩ hau haiya na mũinja ĩmwe na ndũramenya, no kerwo nyina wa ng'ania tangemera irigũ rĩrĩa ndĩ handũ ngathiĩ rũciũ, na hĩndĩ ĩyo nĩ mũirugu wathiĩ kũgũrwo. Rĩu ta njĩra twĩ Jerusalemu teyo rĩ, woi Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Githĩ nduona nĩ nditũ? Niĩ nĩ njũĩ mwanake warigithathire twana twĩrĩ twa mahatha wa marika maitũ, twana twakinyia mĩaka 2. Mũtumia ũcio tondendete, mathainĩ tondendete mwanake mũirĩtu ũcio. Nĩ athire kũgũranĩra mũriũ, nake mũriũ nĩ andũ arĩa gwĩtĩkĩra o ũrĩa erwo ũguo mamiiga nĩguo. Ningĩ kũgũtha ngundi ya nda John Kahĩgĩ atĩ ũrĩa mamwanyoiga noguo. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki, watua gũtuĩka njamba tuĩka njamba ki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ Simamu alisema taimajinukĩra mũtumia wakwa atĩ nĩ mamwanyu ũrakwĩrire ũkahikanie. Arũme acio nĩ matũũragai, ningĩ manyita nginya kanitha-inĩ, ingĩamba kũmekĩra ihoko. Wona Jesu akĩrũa kanitha ti kwenda. Bwana asifiwe sana. Nĩ ruo rwa hekalu ĩno kũhakwo gĩko. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ mwanake ũmwe wĩ bũrũri wa Rũraya mother-in-law amũkĩrĩire mũno. Mũtumia wake okĩrĩirwo nĩ mamu wao. No nĩ ndakenire tondũ mwanake ũcio tũkũrĩte nake ona mũthĩ arĩ UK nĩ andũ arĩa matuaga matua, na matua make mangenirie. Ndakenagĩra ona thĩinĩ ona twĩ cira-inĩ tondũ nĩ ndetagwo cira, na reke ngwĩre nĩ ndahetwo cai na marigũ merĩ nĩ mami wao nĩgetha ngorwo ndĩ mwena wao. Niĩ ndarĩire ngĩikara ndĩ mũhũnu no ndiacapotire nyina, na nĩ ndahetwo 100 tondũ nĩ kwamenyekaga ingĩhĩtia
njaririe mwanake ucio atigana na muiritu ucio no atigana nake no ni ndamerire na ni ndigirwo mami aheigana niki ni ndigirwo na ndoka he marigo mere na cai na marigo no ni mari urogi wamo ndika ni uri wamenya uguo nire turetwo kwaria urogi wa Mugikuyu ri nikio gitumaga wone nginya ona matiagaga ruracio-ini ni ndigutariria ngiheo nginya 100 Ngai twara tuteithia ni ndainori na 100 na ngire irigo na cai no gitigirira muci wa Jabe ona umuthi tuthekaga muno akanjira we ni warire 100 ria mami no mami ni akirigita kuhuruka ngimwira ini ndarire na riu niire ndigukiurio tondu irio ithe ndwonire irio ikigaruraniria mundu gwitwo Esau uturo irio cie hinya wacio ariu na ithe witu na atumia acio ni moi uhoro wa irio icio cia mukimo cia ki ukimanagirio nacio hamwe na mundu ri ucio mathia makiugaga na ngoro nawe komeria kuria irio ici igukorwo irungurwo maguru makwa uria gwika ngumugarura uguo ndimuthio niguo mundu ri ucio ukoragwo kiugo korwo nduri wamenya mathani rogoso ucio muiko wonaga munene githiki angikorwo ni tukwariria karamu gaka na gakaigua ri haya akirio nginya hinguke maitho ucio mundu ri wakimaga irio uguo ici aria me kuria ici ngumathio roguo ndimathio roguo ndimaigie uria mekwenda ndimatandaie wega ndimaigie uria mekwenda ndimaigie uria ngwenda ndimaigie uria ngwenda njoke ndimagarurani uguo tondu ici ni ndai muno uyu mutumia ndirareheirwo gukwe guthirira haha Bwana asifiwe sana nikionaga Ngai ambire kunina irio cia mukimo na inyue munegenage andu marogeirwo kiria irini icio ni cigagwo gatagati wa maguru haha uguo kakuri urogi ukirite ucio tuiga uhoro wa irio ni iri hinya wacio tiothe magikimaga uguo mari na uru no kuri mari arogi Bwana asifiwe sana ona umuthi uyu no uguo na tiothe magikoragwo na uru Bwana asifiwe atiriri Jerusalemu etikira gutarwo niguo ndikairio ngoro niwe nigetha ndigagutige ukirite ihoru na bururi utigwo oro uguo utaturitwo ni andu maninanaga miciwe gatigwo magajo na maninanaga nogo na uraguri ugakora mutumia wa your brother uria mukuru ni athire ogo-ini to nirenda gutwike nowe kusema na atumia aria mahikaga kundu makaingira na urogi maro cenjia maga kugaruruka maharagane thiini wa ritwa ria Jesu tondu ni uru tondu mambaga kuoha your brother meciria na magakuonithagia mundu muikarite nake miaka 25 uyu wahikaira agoka gukuonia ng'ania wanyu ni muru no getikia ena mieri iri kuma hika no ni ambiriria gukuonia your sister uyu witagwo no getikia no kaiganira no koigana niguo ni nyonaga spora witu ni muru muno umwe menyagirire ni ugwati Jerusalemu kwina thina waguo tondu andu mena ruingi muno thiini wa Jerusalemu ona kuninanwo kunene kuraninanirwo Jerusalemu na nikirona kwina marakara mathuri kunina ciana na atumia matumia kunina athuri na ciana ni Jerusalemu iroraga iranina Bwana asifiwe sana Ndui kana ni uwi ni hari your brother utendete muruguo no ndangikwira Ndui kana ni uwi ni hari brother in-law yaku itendete your daughter no ndangikwira ingania tiaragia muno ndiaragia tondu Jerusalemu ino ruru
na maundu maria me moko-ini maku. Ini muwi mungiaga kuhoera ciana cianyu, gutire mundu ungi wina murigo wa kuhoera ciana cianyu. Ndugeciria ati muiru waku to ni muiru waku ati na murigo hau wa kuhoera mwana waku, niwe wina murigo wa kuhoera mwana waku. Ni kuri maramuona makaigua ta mangithira, ni kuri marona muiritu ucio waku akiumagara uguo na kabeti agithie thukuru college makaigua ta mangithira. Gutire mundu wina murigo wa kuhoera mwana ucio waku, we niwe wina murigo wa kuhoera mwana waku. Mwathani arogocwo. Na ni wamenya ni ukoraga uranengera prayer request itho yaku, we muirwanie ona ngoda gukwira turirikane Kimani wakwa, tumuririkane muno tondu ni aretirwo university na ndirona utekurikia, akoiga ndekurikia ni arikie nyone ni tukumuririkana atirari na andu arathie university na D-minor na gutire D-minor thia ndi agwithio atirari na grade iriku ya D guthie university magatondoira itondu ni kuoha maroha. Mwathani arogocwo. Ni kuoha maroha. Atirajira ati tuhoera muriu ni aretirwo university akwa ni metito ni tukimhoera tukione ni agugithie tukione ni agugithoma tukione ona thoma ni agugiteithika nikio tukione makariai. Ndirakuhe uhoro wa Jerusalem na Jerusalem akorwo gutiguetarie munjire ari na reitho itu munjire ehe gwitu ni kwahonokia theri ndagikwira bishop gwitu turi ahonoku ithuĩ tũtiĩciranageria ũru ithuĩ we baba aroigua atĩ nĩ twĩciranĩirie ũru hanini ũguo, mami aroigua. Bwana asifiwe sana. Niĩ mwĩkunyĩrei mahiga na mwĩkirĩre. No Jerusalemu ina ruo rutaraereweka, ina ruo runene ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ kũritũ. Ati tata gwakorora ũguo ona nĩ woimĩra karibu ũyũ mwana ũyũ wa mwarĩ wa maitũ oimĩra atĩa, mwana ũyũ wa mũrũ wa maitũ oimĩra atĩa rĩu waiaiaiai na ciana ciakwa irĩ o haha. Na nĩ ũĩ okorwo ndũrĩ wamenya nĩ kũrĩ andũ makoragwo metĩkĩtie thĩinĩ wa family mbeca nĩ ciao, we ndũbatiĩ gũkorwo nacio. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo metĩkĩtie thĩinĩ wa family no mangĩtwarithia ngari, we ndũbatiĩ gũtwarithia ngari. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo metĩkĩtie thĩinĩ wa family nĩo mathondekagĩrwo ndege imatwarage Rũraya ikĩmacokagia, we waingĩra makanegena. Araingĩrire ndege we no kamũrahĩtia tarorai ticket number. Roho wothe wĩ gĩko, roho wothe wa ũru, roho wothe wa gũthũkia destiny cia andũ wĩ thĩinĩ wa Jerusalem. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ona ũngĩta mami wanyu Rũraya, Jerusalem nĩ kwaria waiaiaiaiaia. Ndenda kũria atĩrĩrĩ, mbirika gĩtaũ nĩ mũndũ ũngĩ aragire angĩta rĩu nyina egũthiĩ kwaria gĩthũngũ kĩrĩkũ? Egũthiĩ kwaria gĩthũngũ kĩrĩkũ rĩu mwana ũyũ wa mwarĩ wa maitũ egũtwarwo nũ? Egũtarwo nũ? Rĩu araitangire biũ ngiri ciake 200 ete nyina na ndarĩ kiugo ona kĩmwe oĩ gĩa gĩthũngũ. Ũrenda we wĩtwo? Iyo nĩ Jerusalem. Ona angĩ makiũragia arathire Rũraya katigĩtie mĩeri igana akue, karĩ we wĩna muoyo wao. Amen. Bwana asifiwe sana. Jerusalem ĩna ũrũrũ wa kũraga,
Ngai itu no tuteithirie muno. Na ndirakwirire ndirageragia kweherera kiugo giki ndirero ndurikitie kina uritu munene muno. Matiguite uhoro wa Jerusalemu aya. Tarorore wana tuwa gwita mamu wa nyurura ya kafigo. Fafa wa nyurura ya kafigo. Kwa joro hitia wa bebite fafa wa nyubere. Mamu wa nyuwe gukwe guthukio. Nyurare kira muthuri athie na mathia rora magathi kumbana. Mahikagia thugwa cia kuru. Hey, na ke mamu wa nyuwe. Kwa karigwa ni atia. Nake mamu wanyua baba wanyua kero nirarekereirie mutumia na niwe kuria ndo matire thithi kuria mutumia ucio wakuwa guthie ahike naku mutumthuri agatigwo na goko na stress na irari ni marehokanite na mutumia wake no ni tondu wa Jerusalem kwarahuka igathukia mundu meciria ugakoraga nginya iwa aunties ni maragukirira ni gwita mamu wanyu murimo tondu niyo mari athomu niyo makuranaga no na yes. Bwana asifiwe sana. Na niyo moi kwaria githweri, niyo moi kwaria githungu wega. Bwana asifiwe sana. Na niyo mangihota gwitikirika moko-ini ma mabururi macio. Haleluya. Ukwendwo mere atiriri ona mami witu oka kuria ri ona remo ni kwaria githungu ri ni ekumareria githweri githungu gikuyu na ni mekuigwa ri aroiga. By the way na no nduti aciaria cio githweri wakinya kurio no toi githweri kana githungu ri ugathiukera muthungu ucio atiriri urio kwaria mimi naigua urio kwaria mimi naigua ego sirio ni kifaraja. Bwana asifiwe sana. Atiroiga atia mam urio kwaria mimi naigua no horo gakinya hau tondu matiendaga. Haleluya. Mwathani arogoco. Ngai tora tuteithia. Aciari itu na matirabatara interpreter. Ni moe meguthie kuria muige urio kwaria mimi naigua. Muthungu akaigua tetio kigwa agoka nakio ihenya. Ngai turi mwihokeku tondu kuria ri aria uncles mena wira mamu wanyu ndathomire nigetha mathomithie nigetha marere. Bwana asifiwe sana. Na niguhinguraga thukuru ga kurutaga aciari acio githungu na githweri. Ngai turi mwihokeku kuria ri Jerusalem ri ndiri undu irakubangira mwega no we niwe Jerusalem ya muthenya wa umuthi wetikira gutarwo na wetikira gutarika orosi wako wi mwega atakana koiga Kenya is good that is enough. Yes, hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na ndiye mwigiaga na lugha ciene niki na mundu akiaria ruthiomi atoi ni ecukaga we mwene itajira yatiriri ariu na rithe witu tuthinikaga niki ni kuhunjia na githungu kana na githweri kana na gikuyu. Muithiramu ri ahunjagia na lugha iriku no muragia ni kuhunjia na gikwao. Kaithwa Kristiano taro ithu turikagirirwo limiti tuhunjia na githungu kana na githweri ugatindaga hau ukiuga the nyingi the Jesus said. Niona ndoka kuu ri ndonyiti ni ndetuma ngahunjia na gikuyu tondu nao moka goko Kenya mahunjagia na githungu kiao. Bwana asifiwe sana. Uguo ndubatie gutangika kana kugia na guoya wakwaga kumagaria ngumo ya Jesu Kristo ati tondu nduiruga ona Musa nduiruga ni kwirwerirwo ni Ngai thie akira Musa ni kwigwatie gwatagia tondu ndathomithirio kuria kwa Firauni akiuga nie umenye ni ndondoiraga kwanja sana ngeria kifaraja
sana sana ngeria githungu rikagia ikundu kumwe andu a Ngai ndimwira tukarikia to twi thiini wa roho mutheru. Musa akiriga guthiri kure kwa Firauni kuga andu aya na niguo wa kiria kwa muthamaki kwaragio rugeyo nigetha andu manyite. Musa akira Ngai ni ndondo Ngai akimwana ni mwene meario thie Musa ni ngugutuma. Nikionaga mahehanagirira no ria na mundu gwitwo Haruni. Ngai arotuteithia. Bwana asifiwe sana. Jerusalemu ndiendagira mamu wanyu wega, ndikwendagira wega, ndiendagira ciana ciaku wega, nowe itikira gutarika umuthi nigetha ugocithie Ngai uria wagwitire. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Jehova munene wa ita ekuga u matigari maria ma andu a Isiraeli ni makaharwo muno ta thabibu tondu ucio tahura guoko gwaku ukororie kiondo-ini o ta uria mucokereria wa thabibu ekaga. Mwathani arogocwo. Tareke ngurie kiuria githe to wende gutuika mucokaniriria wa thabibu no ciikire kiondo-ini wega ndukireke Ngai akuhuthire ta kindu giake kia wira. Ndukireke Ngai akuhuthire utuike we niwe mucokaniriria wa thabibu nyumba-ini ya thoguo ono kirumagwo no kiragwo maundu maria mangi tuika mucokaniriria wa thabibu. Nijui aciari anyu acio mwina o kuu murimo ni arume muno no tuika mucokaniriria wa thabibu. Nijui iwa anko etiwaga mendu na sister yake ati niki atarenda oke naku no ni kwenda atarenda gukirwo tondu we ni agithomete ni wa form 6 ile ya tene kuria kwa Makerere, kuria Makerere University. Mwathani arogocwo. Tuika mucokaniriria wa thabibu thiini wa nyumba-ini ya thoguo, thiini wa nyumba-ini ya mami wanyu. Bwana asifiwe sana. We niwe uthuritwo Jerusalem, we uraigua mugambo uyu muthenya wa umuthi na matu maku mothe nigetha utuike mucokaniriria wa thabibu. Na ndirakuhoire rutha ndirakwira witikire twarie kiugo iki nginya githire nginya haria mwene ekwenda tondu kino rutani mwarie no rutani muingi. We niwe mucokaniriria wa thabibu, we niwe uthuritwo ni Ngai ucokaniririe thabibu. Mugunda-ini ucio wa kihumo gia kucokaniriria thabibu iria cieku tondu mwene ndekwagaga thabibu kamwe kuhara kamwe kairia ucokaniririe. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuiguirira tha na Ngai witu arotugitira muno na Ngai witu arotuhotanira. Itikira kuhuthika ta mucokaniriria wa thabibu. Huha coro na ndukanoge, ndukamakio ni maundu maria magwikanitie, ndukamakio ni maundu maria uiguite. Ni ukona Ngai ni tondu wa gukiririria, ni ukona Ngai ni tondu wa kwaga gukuania, kwaga mirigo miritu. Ndwia ure nigetha ndukahate murango-ini, ndwia ure mehia maya muru na mwari wa ithe witu. Ndukenio ni Ngai no goce Ngai no tuike mucokaniriria wa thabibu. Uthuritwo no kamurwo ni Ngai uria utacenjagia no akagaruka. Uteithitio ni hinya wa Roho Mutheru ugugicicokaniriria ciothe na ihinda ria kuharwo ria kinyari hahota gukorwo he mbego wahandire. Mweneo ni aguka kumithura na tuike matigari ma wira wake. Bwana asifiwe sana. Tacokai Jerusalemu ariu na ithe witu, tucoke magomano-ini ma njira, tutithie kuraihu to Jerusalemu ndiratwendera wega. Githi ndukuona ona Nazareth ikianirira Jesu Kristo muru wa Ngai
nekenda kumwika haivu mbere ya andu niwacoka niwoka na kuu niumeraga uciaritwo guku taturigire ciama nyingi guku tondu guku nikuo giciaritwo guku nikuo kwanyu urarorio tonga kuri gikuyu niki we teithagia gikuyu kaga guteithia andu anyu niki Jesu Kristo githe tutiguaga na kuria Kaperinaumu uringaga ciama nginya cia andu kuria na witaga guku ciaritwo uguo niguo Jerusalemu itari uguo niguo ihana ciama wacirutire kwanyu na tikurikia tikuhunjia wakihunjitie guku gakirikia na tutiakugiritie ithuĩ ta athuri a kanitha ithuĩ na ta athuri a mĩtaa tutiakugiritie tuiguaga na kuria andu ni maonaga tukaigua na kuria ithuĩ ni ciitwaraga tukamera mwana ucio ni witu gwiciarira aciaritwo guku tukimuonaga ucio kwa ndo muciarite ucio gwitwo Maria ri na Juthufu ri ite ici ciakwa guku ri niwe unjakiire ndari customer wake no igua ningi ni ruto horo-ini wa gukorwo wa mucii nekugite iro Jerusalemu ino horo Ngai tu ni mwihokeku ona ndimwetheire customer muno tondu Joseph ri githe ndakire mutheremara na namenya kuhindi kumaga Bwana asifiwe sana ndakwira atiriri ithe wa mwanake ucio urahunjia ri ucio muroiga ni arahonania Kaperinaumu ri niwona gwa gitonga kiria gikuria murimo ni ndamutwarire kuo athiaga ikire serofu cia riri cia wardrobe twindugu Jerusalemu woimira yethagirira ikoragwo gukuite gakuigirira nginya haha mwathani erogocwo yethagirira nginya no umake yethagirira nginya mathomaga na baba wanyu ai uyu tuthomete na ithe katakire wakine wakwa ithe twetia rimwe neguo ithe ya ona katoima nago dinguri twatwara nago tutiatiganaga ona githiri agiciarwo ri githe timie gutwara nyina mataneti yake abu na hindi ndaciarirwo muci na akaheana ithe timie ndatwarire ngari ya my brother yatũraga hau njari yari kei iyo ri ithe tini ndoire ngitwara nyina no hindi iyo mamu wa githiri ri aciarire githiri nyumba uguo niguo Jerusalemu itari na ngwiciria ni wataukwo hari urabatara kuruta wira Bwana asifiwe sana hari urabatara kuruta wira Bwana asifiwe sana Ngai arotuteithia muno Ngai ni atuteithie ariu na ari ithe witu ni njui Jerusalemu gucoka ni hinya no Ngai witu ni agututeithia no ni waigua na we ni we Jerusalemu iria nene ikwendagwo igwo horo cio wa Jerusalemu we ni we Jerusalemu iria ina hinya ikwendagwo etaukwo ni mugambo ucio wa Jerusalemu Bwana asifiwe sana mwathani witu arogocwo muno Ngai witu atuhe hinya na atuhe hoti Ngai witu atutoranirie na atuhotanire tondu Jerusalemu ndiratukinyithia thi na ndirakwendera muno uri ungiciria maundu mega ndirakwendera muno maundu mega no Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ni akubangiire maundu mega no cio niwe twihokete ucio niwe twitikitie
ucio niwe twaragia uhoro wake, ucio niwe muthingu na niwe mutheru. Mwathani arogocwo muno. Wega no tugi wa Ngai witu uroikara na inyuĩ, na gĩkeno kĩa Ngai witu kirotwarana hamwe na ithuĩ. Na Ngai urotuiguĩrĩra tha nĩ tondũ ũtungata ũyũ ũratũritũhĩrwo Jerusalemu, na nĩ kiugo gĩaku nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguo Jerusalemu tondũ nĩkuo kwao. No ithuĩ tondũ nĩ twaigua Mwathani na nĩ twataũkwo, reke tũtuĩke Jerusalemu ĩna maciaro na itũũra rĩega rĩgũthomeka maũndũ mega. Ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai ũthurĩte, niĩ nĩ niĩ Jerusalemu, na nĩ ngũgĩa na maciaro mega igũrũ rĩa andũ aya. Niĩ nĩ niĩ Jerusalemu, na nĩ ngwaria maũndũ mega igũrũ rĩa ciana ici, igũrũ rĩa athuri aya, igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka wega. Rekei tũtaũkwo na tũmenye kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ ritũ, na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Maũndũ manene marĩa Ngai atũharĩrĩirie nĩ makũhunjia kiugo gĩake na kumagaria ngumo ya Jesu Kristo, na maũndũ macio mothe marĩ igũrũ ritũ. Ngai arathime kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Ngai arathime kĩgongona gĩa Theophilus Church, Ngai atũrathime tũrĩ hamwe, tũrĩ ngwatanĩro ĩmwe ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na Ngai atũririkanĩre ciana citũ cia anake ona cia airĩtu. Ngai atũririkanĩre ciana citũ iria nyinyi mũno na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai atũhotanĩre mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga ma o mũthenya. Atũririkanĩre biacara-inĩ citũ, atũririkane mĩciĩ-inĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku Mwathani, hinya na ũtorania nĩ waku ũrĩa ũrekereirie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. He roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, ona ũhe roho wa ũcaũku wa ngoro, nĩgetha hote kũrĩithia na gũtungata na kũmenyerera rũũru rũrĩa Ngai kĩgongona kĩama ũkũnjĩhokera moko-inĩ maya makwa. Paulo akĩaria akiuga gũtirĩ mũndũ ũkũũra, no merikabu nĩ ikora. Haha hatirĩ mũndũ ũkũũra tiga mũndũ wagwĩte. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi makiumagara na makĩhũndũka. Andũ aya nĩ marutĩte indo ciao, no megũthiĩ na mbere na kũruta, nĩ marũgamĩrĩire wĩra ũyũ, no megũthiĩ na mbere na kũrũgamĩrĩra, maririkane no matoranĩrie. Arĩa marutaga na ngoro theru na meciria matheru na gĩkeno kĩingĩ, Jehova matungatage maũndũ-inĩ mothe, matoranagĩrie mbara ciao, matoranagĩrie maũndũ-inĩ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Athuri aya Mwathani na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndĩmatigithũkanĩtie na ikuũ cia ndaimono, na ngamatigithũkania na ikuũ cia kuma kusimu, ngamatigithũkania na ikuũ cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngamatigithũkania na mĩrimũ yothe ya ndaimono, ngamatigithũkania na mĩtino yothe, ngaria kĩrathimo na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikĩgĩe na mũthenya wĩna Ngai. Amen, amen, amen. God bless you. Twakũnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.